Tugacokereria rĩngĩ, tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ ikereka rĩngĩ rĩrĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrung'a igĩrĩ. Tũgũkorwo tũkĩrung'a igĩrĩ, no ũmũthĩ tũkũrung'a ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na twĩna ndagĩtarĩ Ngeco wa Wambui kuma kũrĩa kwa Better Health, na nĩgetha akorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ maingĩ mũno megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kwaga ciana, kuma kwa nda na kwaga gũkorwo ũkĩgĩa ciana thutha ũcio, na gũkorwo andũ aingĩ mũno nĩ marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga ciana, mũthuri ona mũtumia. Na nĩ egũkorwo agĩtwĩra thĩna wĩha, nda yumaga nĩkĩ, na mũndũ agaga kũgĩa nda nĩkĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere atĩa, ũgũkorwo ũkĩgunĩka atĩa, na nĩgetha gũtirĩ kĩndũ kĩũru kana gũtirĩ kĩndũ gĩkĩeha ta mũciĩ ũtarĩ twana, tondũ twana thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ na hĩndĩ kũndũ guothe ona bũrũri-inĩ nĩtuo tũkoragwo tũgĩthondeka mũciĩ. Koguo mũndũ agĩte mwana nĩ aiguaga ena gatithio na akaigua ta atakinyanĩire, amwe makemena mũno. No mbere ndaya twambe tũnyite ndagĩtarĩ ũgeni. Good morning. Morning. Ũhoro wa Better? Kwega biũ. Kwanyu nĩ kwega? Mũno mũno mũno. Tũngĩkuona nĩ tũkenaga. Na ngakena mũno kũmuona. Nĩguo kũrĩ mũtumia ũranjĩrire ngũcokerie ngatho. Thank you. Tagwo nyina Shikũ kuma Lanet. O Naikuru. O Naikuru. Ararĩ na thĩna wa magũrũ, aranjĩrire Saturday ndarĩ ekĩra iratũ cia kwarĩ na ũhiki. Ndarĩ ekĩra iratũ cia high heels, na nĩ arekĩrire. Oh. Aratica tica, arauga njĩre ndagĩtarĩ nĩ thengiũ mũno. No tũnyihie tondũ wa Mwathani. Nĩguo. No tuge nĩ Ngai ti ithuĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ thengiũ mũno. Na ndakĩmũcokeria ngatho mũno. Na ndakĩmũhoera gũkĩhona kwa rĩnya rĩrĩa rĩtigarĩte. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ arakenire mũno. Ndũkĩgeithanie haha namba 1 na nĩgetha ũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ah, mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngecwa wa Wambui wa Better Health Herbal Clinic. Tukoragwo andũ etagwo Kayole Masimba Stage, na ngacokia ngatho mũno gũkorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twarĩrĩrie merĩ matatũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũguo eroreri a Kameme magucagucie njũng'wa. Nĩguo. Twarĩrĩrie ũhoro wa gũthũka kwa nda, mũtumia wohete nda, nda ĩgathũka ĩkauma. Ikauma. Na mũtumia ũngĩ mũnanu akoha nda, akaruta, agacoka akamĩthũkia kana akamĩruta. Ah. Ũcio ũcio nĩ mũtũrĩku kwanja. Ũcio nĩ mũtũrĩku. Mũtumia mũtũrĩku. Ekwendaga gũtwo rithathi ũcio. Ũcio ũcio actually Nĩ mũũragani. Nĩ mũũragani, ti mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki mwega ũngĩgĩtwo mũtumia. Reke tũtige kũmwĩta mũtumia, reke tũmwĩte nyina wa marehemu, nyina wa kana kau aroragirwo. Nyina wa mũtigairĩ. Nyina wa mũtigairĩ. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa woha nda, wacoka weciria ndĩyo ndũramĩbatara, handũ wĩcirie ũrĩa ũngĩheana kana kau gaku, ũgeciria gũkoraga. Ndũgeciria watuĩka mũirĩtu, watuĩka nyina wa kana kau karakuire. Oh Lord. Nyina wa marehemu. Ũguo nĩ wega mũno atumia, reke hau na njĩra airĩtu aitũ thikũ ici matuĩkĩte atĩ kũruta nda tarĩ family planning, atĩ mũndũ arabanga ũciari na kũruta nda. Oh. Atĩ no woha nda ũmũthĩ, ũkaruta, waikaranga thutha wa mĩeri na ti ya wanda, ũkore mũirĩtu ũrutĩte makĩria ma nda 5, arutaga, marutaga. Nĩ wa nyina wa ciana 5. Nĩ nyina wa ciana 5. Matikiugaga ici iratarwo nĩcio njũru, ici ciĩ muoyo. Kwĩna airĩtu aingĩ mũno, na actually thaa ici ona kaba ũkore mũirĩtu na arĩa marahikania thaa ici, kaba ũhikie mũirĩtu wĩna kana gũkĩra wĩcirie no wacemania na gathirange harĩa na ndũramenya nĩ nyina wao. Ũtuĩke ithe wa twana tũkuo. Tũingĩ mũno. Oh Lord. Tũingĩ, na airĩtu ndiĩ kana matuĩte tarĩ mũtindo kana matuĩte tarĩ kĩ kũruta nda, na matiũĩ macũngĩrĩra mathĩna marĩa maumanaga na thĩna ũcio, tondũ no ũrute nda ya mbere ũmũthĩ, na ũngĩ ena bahati arute ga kerĩ, na ũhe nda ĩngĩ. Actually kwĩ andũ me very lucky, mohaga nda hingo ciothe na matirĩ thĩna wa kuoha nda. Na ũmũthĩ ũyũ kwĩna mũtumia ũtwĩroreire harĩa ararĩra ũmũthĩ atĩ atũrĩte ahikĩte makĩria ma mĩaka 10 Oh atarĩ Lord. ona kana ona kamwe. Ũngĩ nĩ akwĩraga, niĩ ndagĩtarĩ, ona hena twene njoyaga ngaikara twĩ nyũmba gwakwa nĩ tondũ wa ihoru rĩrĩa ngoragwo narĩo. Ũngĩ arahika mĩciĩ ta 5, akiumaga akaingatwo, Oh, agĩtagwo thata, akaingatwo agĩtagwo thata. Nawe wacoka wĩ hau mũciĩ woha nda, weciria ũmĩthũkie, na actually ona Bible nĩ ĩregete ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩria ũhoro wa nda gũthũka na atumia gũthũkia nda icio, nĩ spontaneous abortion, nĩ ĩrĩa nda yumaga yo yenyewe, na induced abortion nĩ ĩrĩa mũndũ arutaga. Na tũkĩambĩrĩria na kwaria ũhoro wa miscarriages kana nda iria cithũkaga. Miscarriage, andũ aingĩ maugaga nĩ kiugo kũhuna, na ndiĩciragia nĩ Nĩ kĩega kiugo mũno, kĩhana kĩa ng'ombe. Ndigwĩciria nĩ kiugo ingĩgĩtũmĩra mũno, tondũ no tuge ta nĩ ng'ombe ĩgĩkĩhuna, no ũguo nĩguo kũrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mũndũ nda yake ĩthũkĩte kana yumĩte rĩ, nĩ nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ, yumaga mĩeri igana, yumagĩra ha? Wa kerĩ, ũngĩmenya harĩa yaumĩra, ũngĩmenya ĩrehetwo nĩ thĩna ũrĩkũ. Wa kerĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩcoka ũcũngĩrĩre nda ĩyo yauma, na risk factors kana no wĩ hatĩka-inĩ mũno wa nda kuma. Haya, tukorwo tukiuga atiriri, tutanambĩrĩria arĩa me hatĩka-inĩ rĩ, twambĩrĩrie naya makoragwo nĩ tũgũcokereria tũcoke tũthiĩ arĩa magaga, kũrĩ andũ magaga, kũrĩ ciumaga na kũrĩ marutaga. Twambĩrĩrie naya ciumaga. Miscarriage. Tondũ acio makoragwo mena wendi mwega mũno wa kũgĩa ciana no ikauma. Nĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ macũngagĩrĩria nda kuma, ndagĩtarĩ? Na reke tũgĩthiĩ na mbere njuge gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta mũtumia nda yake yumĩte. Tondũ ũngĩ akĩenda kũmenya ũngĩoka harĩa nginya twa beta moka mũkĩrwo ndagĩtarĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nda yakwa yumaga nĩkĩ, why? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa makoragwo nakĩo, why me? Tondũ nĩmenda nĩ kana arenda na nĩagethete mũno, nĩethete kĩhiko na nĩkĩo gĩatũmire nginya aume kwao eke atĩa athondeke mũciĩ na wĩre twana, na nĩ acoka kana nda ĩrĩa oha eka atĩa yauma, moragia ĩngiuma nĩkĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma nda ya mbere yume nĩ thĩna twĩtaga cervical incompetence, gũkorwo na cervix yaku ti competent. Hĩndĩ tuga kĩndũ ti competent nĩ kuga atĩrĩ gĩtirĩ na wĩigĩrĩrĩki. Cervix no ĩkorwo ĩ loose, tugaga cervix nĩ ngingo harĩa ĩnyitanĩtie nyũngũ ya mwana na nja nene. Nja nene nĩ na gũkũ na gũkũ thĩ ũciari na njĩra ya ũciari ya mũtumia nĩyo ngingo. Cervix nĩyo ngingo, nĩyo ĩnyitithanĩtie nja nene, nĩyo twĩtaga njĩra ya ũciari ya mũtumia na kana nĩ ta cuba nyinamanie. Ĩ ta cuba nyinamanie hau ngingo-inĩ ĩyo rĩ, ngingo-inĩ ya cuba nĩyo cervix. Na hĩndĩ ya cervix yagĩa thĩna rĩ wa incompetence, yakorwo ĩregerete atĩ mũndũ ũcio aroha nda yani na mĩeri 3 ya mbere rĩ agĩthiĩ the second trimester rĩ nda ĩyo ĩkauma. Ta njũrie atĩrĩrĩ kabla ũthiĩ na mbere, cervix ĩ cuba-inĩ ĩno ĩkoragwo ĩinamanĩte ũguo rĩ, haha mwana aingagĩrĩra rĩ, haha hambagĩrĩria nĩ nda ya mwana rĩ, nĩ hakoragwo hahingĩkĩte? Ĩkoragwo ĩhingĩkanu, hakoragwo he hahingĩku, hakoragwo he tight, hakoragwo he tight. Actually ona hĩndĩ ũraigua mũtumia nĩ athiĩ prenatal care rĩ, kana hĩndĩ ya mũtumia ena nda atahingũrĩte nĩ athiaga kũkorwo kana cervix yake ĩhingũkĩte size, koguo ĩkoragwo ĩnyitanĩte ũguo. Na ndũgecirie atĩ tondũ mbegũ ya mũthuri nĩ ĩingĩrire ĩingĩrire tondũ nĩ yahingũku, aca, nĩ gũswim ĩswimaga, nĩ kwĩhatĩrĩria, nĩ gatainĩ, gakoragwo gatainĩ mũno, gabegũ ka mũthuri nĩ gatainĩ mũno, gathiaga gaswimĩte kaingĩra nginya thĩinĩ wa nda ya mũtumia, nyũngũ ya mwana, gathiĩ nginya mũkiha-inĩ wa ũciari ũrĩa twĩtaga fallopian tube, nĩgetha nayo itumbĩ rĩa mũtumia rĩkauma harĩa ovary-inĩ, rĩgoka rĩgatuĩka meka kĩndũ gĩtagwo conceive. Kuma hau ĩgacuka, nda yacuka rĩ ĩgoka haha nyũngũ-inĩ ĩka kĩndũ gĩtagwo implantation. Nyũngũ-inĩ ya mwana nĩho rĩu mwana akũragĩra, na mwana hĩndĩ ĩyo arakũrĩra hau nyũngũ-inĩ ya mwana rĩ, umenye ũrĩa athiĩ agĩkũraga nĩ akĩongagĩra pressure thĩinĩ wa cervix. Na cervix ĩkoragwo na valve igĩrĩ, kana ĩkoragwo na tũraba twĩrĩ, mwena wa igũrũ wa uterus kana wa nyũngũ ya mwana, na mwena wa nja, na mwena wa na nja wa njĩra ya ũciari. Gaka tũgetaga exterior os na gaka tũgetaga interior os. Nĩ ta tũmĩbira, tũraba tũmĩbira tũnyitaga gagekĩra grip, kũnyitia piũ. Hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na inflammation kana mũtumia wanagĩa infection, mũtumia ũcio agĩa infection kahinda karaya akaga kũrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire, cigaikara kahinda karaihu cikaingĩra thĩinĩ wa ngingo ya mũtumia, akagĩa thĩna tũtaga PID. Ngingo ya mwana? Aca, ya mũtumia. Ngingo ya mũtumia. Ya mũtumia, the cervix. Oh, the cervix. Ĩno njĩra ya cuba ĩno cuba tũinamania. Mũndũ ũcio hĩndĩ hagĩa thĩna hau rĩ, tugaga mũndũ ũcio nĩagĩa pelvic inflammatory disease. Pelvic yagĩa na inflammation rĩ, agatuĩka loose, akaregera. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa nda ya mũtumia oha yanji kuongerera weight, ĩthiaga na mbere ku exert pressure harĩa thĩinĩ wa cervix, nda ya mwana ĩkahingũka, ũkaigua mũtumia akĩra, nĩ ndagĩtarĩ ndanji kũ bleed, na thakame ĩrauma nĩ thakame very fresh, na ndaigua nda yake ndĩratura na mũgongo nĩ ũratura. Icio nĩcio ndariri mũno cia miscarriage. Mũtumia anjagia kũigua mũgongo ũgĩtura, na akaigua nda yake nda hake nda ĩgĩtura, na akanji kuona agĩ stain. Na ũngĩkorwo nĩ ũhete nda mũtumia nĩ wona wĩna stain, hena gĩko kĩanji kuma kĩa brown, na nĩ wanji kũigua mũgongo nĩ ũratura na ciande-inĩ gũkũ, menya wĩ hatari-inĩ ya kũlose mwana. Tũmĩtaga threatening abortion, kana mwana ũcio nĩ ara threaten kuma. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũguo twauga kĩndũ kĩa mbere kĩngĩtũma nda yume nĩ cervical incompetence, cervix yaku kwa gũkorwo ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wa kerĩ nĩ thĩna wa uterine fibroids. Atumia arĩa makoragwo na growth, hena growth yaciũkaine mũno nĩ ithatũ. Hena mũno twĩtaga intramural, submucosal na ĩngĩ ĩtagwo subserosal. Icio ciothe nĩ fibroids cikoragwo thĩinĩ wa njĩra ya ũciari ya mũtumia kana nyũngũ-inĩ ya mwana, ya mwana, nyũngũ-inĩ ya mũtumia. Hĩndĩ ĩrĩa ciakũra kũu thĩinĩ rĩ, ũmenye ciathiĩ na mbere na kũ fight for space. Mwana nĩ arakũra na nĩ iratunguha, nacio nĩ ciratunguha, na ũmenye nĩ cikũraga cikaigana nginya watermelon. Growth iria cikoragwo nyũngũ-inĩ ya mũtumia yaigana ta watermelon, ndũngĩhana ta wĩna nda. Atumia aingĩ ona actually arĩa makoragwo na thĩna ũcio maugaga, nĩ ndagĩtarĩ niĩ ndĩ na nda ya mĩaka 2. Akwĩra nĩ ndagĩtarĩ njiguaga kĩndũ kĩrathaka thĩinĩ wa nda yakwa. Tondu niho ici andu maugaga mundu ena nda ndaciaraga na ndahea mwana. Ĩtagwo tarĩ ya mũthuthu tarĩ ndetaramenyeka ndeno yoha mwaka wa mbere wathira rĩ na nĩ nyona kahinda gako kamwe actually ndagĩtarĩ maugaga atumia mokaga kũnjĩra ndagĩtarĩ niĩ ndiramenya nĩkĩ tondũ ndagĩtarĩ ũyũ haha nĩarahenirie anjĩrire ndirĩ na nda na niĩ ndaigua mwana agĩthaka na nda yakwa nĩ nene biũ nĩ ndĩraigua ngĩira ngoro no kĩrĩa kĩramakia nginya kahinda gako ka mweri nĩndĩrona. Ũguo ũgakora mũtumia ũcio nĩ fibroids nacio. Ndariri ingĩ cingĩtũma ũmenye wĩna growth nĩ ũkorwo kahinda gaku ka mweri gakiuma gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgakora wĩna heavy bleeding atĩ ũrakĩria thikũ 7 gũthiĩ na mbere na waikaranga ũgakora period icio cirauma kana thakame yaku ĩnyitanĩte ĩhuana ta ini. Ndagĩtarĩ arwaru mau atumia maugaga nĩ ndaruta indo cihuana nyama kahinda gakwa ka mweri no nda yakwa nĩ ĩnenehete mũno na mũgongo wĩna thĩna. Ũndũ ũngĩ mũndũ akorwo nĩ urinary incontinence kana tondũ nĩ ĩrahe pressure bladder-inĩ yaku umenye bladder ĩ thĩ wa uterus. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũrigo ũcio ũkuĩte kana fibroids icio cihinyagĩrĩria bladder yaku ũkaigua gũthiĩ kahinda kanini maita kwa mahinda. Mũtumia ũcio athiĩ harĩa akauga nĩ ndagĩtarĩ ngũigua gũthiĩ kahinda ĩ na ndathiĩ o hanini ndaigua ndarĩkia thutha wa ndagĩka nini ũkaigua no ũrenda gũcoka kahinda karĩa icio nĩ ndariri cia fibroids. Ũrĩa ĩkaga nayo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrakũra thĩinĩ wa ĩyo twĩtaga intramural. Intramural ĩkũraga thĩinĩ wa uterus. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkũra mwana arakũra rĩ cigathiĩ na mbere na gũ fight for space mwana ageciria ĩhĩ niĩ ndaho ĩno haro nĩ yanogia niĩ niĩ ndikũhota gũtinda ndeka atĩa ĩkauma. Na haha nĩho ũkoraga atumia aingĩ makoragwo na kĩndũ twĩtaga habitual abortion kana habitual miscarriage atĩ nĩ yamenyerire na ti awa ndokore mũtumia akũra nĩ ndagĩtarĩ rĩ niĩ nda ciakwa nĩ ciumaga ũkamũria ciumagĩra kuma wiki ya 18 gũthiĩ na mbere nginya wiki ya kĩndũ 27 ũkarigwo atĩrĩrĩ ũguo nginya nĩyo harĩa yumagĩra ona yakwĩra nĩ ndagĩtarĩ rĩu ndoka tondũ ndamenya hakuhĩ kuma nĩ ũhanda na tondũ nĩ atete 3 kana 4 nda cikiumaga nĩ amenyeire rĩu akamenya ĩno nĩ wiki ya 18 yakinya ũguo yakwa yakuhĩ kuma agoka gwĩciria ndagĩtarĩ ingĩka atĩa nda ndĩkaume. Okay, tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna threatening abortion kana hĩndĩ ĩrĩa nda yaku yakuhĩ kuma rĩ nĩ kũrĩ maũndũ merĩ ũngĩũka ũgĩũka kiriniki cia beta rĩ he ndawa mũndũ atũmagĩra cia gũ tighten the cervix kana ũthiĩ thibitarĩ nĩguo kĩndũ twĩtaga McDonald stitch. Hena kĩndũ gĩtagwo stitching mathiaga thibitarĩ magekwo na macio nĩ maũndũ mangĩteithĩka no ũrĩa wĩna fibroids amenye no nginya angĩamba arigitwo fibroids. Ndĩtwarĩkia itũmi cia nda nĩho ngwenda kwamba gũtara mũtumia ũrenda kuoha nda. Twarĩkie itũmi cia nda tũcokererie tuge kĩhonia. Tuge kĩhonia. Fibroids na nyamũ icio twĩtaga cervical incompetence na kwĩna ĩngĩ ya mathĩna ma chromosomes. Ũrĩa ũkoraga rĩrĩ mũtumia ena rhesus factor tuge nĩ ta mũtumia e negative na mũthuri wake e positive that is rhesus factor blood groups. Blood groups ya mũthuri na ya mũtumia nĩ cimataga mũno ũhoro wa ya mũtumia angĩkorwo e rhesus factor negative nake mũthuri rhesus factor rĩ nĩ protein gakũraga surface-inĩ ya blood cells na ndio ingĩgĩcaria cikoragwo ci positive na negative. Ĩrĩa ĩna protein ĩyo thakame ĩrĩa ĩna protein tuge mũndũ akoragwo A B positive nĩ kũrĩ andũ makoragwo me O positive wacinyita ĩ ĩyo ĩna positive nĩyo nyingĩ mũno andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ mũno nao arĩa makoragwo me rhesus factor negative nĩ anini mũno. Rĩu ũngĩcoka mũthuri waku akorwo e rhesus factor positive nawe ũkorwo wĩ rhesus negative ta njĩra atĩrĩrĩ ta rĩu nĩgetha tuĩke practically niĩ ndĩngoragwo ndĩ wa B positive. B positive we B positive citikoragwo na risk tondũ ũkoraga kana karĩa mũkũgĩa na mũthuri waku rĩ karĩkorwo karĩ o blood group ya mamu wao no ũngĩkorwo wĩ negative haha nĩho hakoragwo na thĩna. Ona mũthuri waku angĩkorwo e negative nawe mũtumia akorwo e negative nĩ mũbataraga gũthiĩ gũthecwo nyamũ twĩtaga anti D. Hena cindano ĩthecagwo ĩtagwo anti D. Haha nĩho ũkoraga kĩndũ gĩtagwo atĩ incompatibility ya blood group cianyu. Mũtumia nĩ mwĩ negative inyuĩ mũtiagĩrĩire gũkorwo no mũkorwo na thĩna. No akorwo na thĩna no ĩrĩa ĩ thĩna mũno rĩ nĩ mũthuri angĩkorwo e positive rhesus factor na mũtumia akorwo e negative kana kau gagakorwo ke positive. Nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga antigens na antibodies icio nĩ thigari cia mwĩrĩ. Na akorwo ge positive ndũ rhesus factor positive kakanyitwo nĩ mathĩna ta marĩkũ? Mathĩna marĩa mokaga haha rĩ nĩ nyamũ ciĩtagwo antibodies cirutagwo nĩ mwĩrĩ wa mũtumia. Wecirie atĩ hena foreigner wĩ mũciĩ ũcio tondũ rĩu thakame ici nĩcianjia gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo incompatible. Kũrũa. Ĩĩ mwana ũcio akahũrwo no wakora placenta nĩ yatuangwo na mwana ũcio aka miscarriage nĩ mũtumia ũrĩa. No mũno mũno ndĩ affectaga nda ya mbere, affectaga kuma nda ya kerĩ na gũthiĩ na mbere. Ya mbere kwaga affectwo nĩkĩ? Kana ka mbere nĩ gaciaragwo. Nĩ gaciaragwo. No kuma hau akora nĩ hagĩa thĩna tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo thakame no ĩthiĩ ĩtukane ya mũtumia na ya mwana hĩndĩ ĩyo aragĩa kana kana mũtumia no agĩthiĩ akĩgwe handũ atube thakame ya mwana na ya mũtumia ĩtukana no mĩa ndĩtukanaga nda nĩkĩo ũkoraga mũtumia wĩ positive akĩgĩa kana ke negative onokorwo nĩ mũkingo tondũ thakame ĩyo ndĩtukanaga ya mwana na nyina. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgĩa handũ ĩkũnyitana na mũno mũno hĩndĩ ya mũtumia ũcio areyohora kana hĩndĩ aragĩa kana rĩu ũmenye rĩu mwĩrĩ wake nĩ wanjie gwĩrwo ũmenye gũkũ kwĩna andũ matagĩrĩirwo kũmaceraga ũguo mwĩrĩ wake ũkanjia gũthondeka antibodies nyingĩ cia gũtigĩra hĩndĩ ya gũka kĩndũ kĩngĩ ta kĩu no gĩkahũrwo nĩ ta ũrĩa ũiguaga ta rĩu kambĩ ya jeshi ĩngĩkorwo nĩ kuoneka hĩ kuma na kabomu ga gũikĩtio onokorwo gatinathũkia mũndũ rĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mokagĩra jeshi reinforcement mokaga kũrora biũ nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ makaigua kĩndũ kĩna ndariri ta ĩyo gĩkahũrwo ũguo noguo naguo mwĩrĩ naguo ũbehavaga ũgeciria hena foreigner mũciĩ ũcio na nda icio citũracithũka ũkora mũtumia nĩate nda ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ no ũcio ti ũndũ ũkĩrĩ mũnene tondũ mũtumia ũcio nĩathiaga agathecwo anti-D ndiũĩ kana nĩũraigua kĩndũ ta kĩu ĩgatũma ĩhorohie haro ĩyo. Anti-D rĩu nĩ ndawa? Ĩĩ nĩ ndawa ĩyo nĩyo ĩthiaga ĩkahorohia nĩ ta gũtũma athuri mamwĩre ĩ kwĩna andũ tũgũtũma gũkũ na andũ acio nĩmũikara nao kahinda kaigana ũna ĩ makahorohio ũguo ũguo jeshi cia mũtumia cigatiga kũhũra mwana ũka mũtumia nĩareka atĩa nĩarathiĩ na mbere full term. Tũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ ndamaka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndiraoĩ rĩ kana gaka ka mbere gaciarwo rĩ nĩ kena rhesus factor rĩ nĩ gakoragwo na mathĩna gagĩkũra? Ti tũingĩ twĩ mathĩna though rĩu ona karĩa kangĩ hena cindano mathiaga na mbere na gũthecwo o magĩthiaga na mbere na gũkũra na matigĩaga thĩna mũingĩ tondũ okay ũkoraga mathĩna marĩa mwana ũcio wĩnda angĩgĩa rĩ wa mbere nĩ ũkorwo genitals ciake no cikorwo na thĩna ũkorwo nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu ũkorwo rĩngĩ ena ambiguous genitals kana ũkore ndũngĩhota kuga nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ ndũngĩhota gũkamenya. Secondly nĩ kagĩaga nginya mathĩna ma maitho mathĩna ma ngothi wakora mũndũ ũcio ena thĩna wake wa mwĩrĩ nginya agĩthiĩ na mbere na gũkũra no atangĩkĩrwo atanathiĩ na mbere mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa aciarwo maũndũ macio mathiaga mbere na magoka wega mũno. Nĩguo koguo ndagĩtarĩ ũrenda gũtwĩra kũrĩ andũ ciana itũraga ikuĩte kana matũraga matete nda no tondũ matiũĩ atĩ thakame ciao na actually nyingĩ gũthimwo blood group nĩ kĩndũ gĩa bata mũkĩhikania mũno mũno na actually tene taugaga mũndũ athimagwo syphilis na athimwo gonorrhea na mũkingo thaa ici nĩ ũndũ wa bata mũno nĩgetha na ti kuga atĩ wethe mũtumia mũthuri ũrĩa atĩte mũthuri waku tondũ e positive na negative akĩrĩ ũgũthiĩ wone ndagĩtarĩ na ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩ ũndũ andũ aingĩ mareka na mbere actually andũ aingĩ mateaga nda ya mbere mataramba kũmenya mena nda ũkoraga mũndũ arakwĩra ndagĩtarĩ ni mweri ũyũ ndona kahinda ka mweri maita merĩ na rĩngĩ nĩ miscarriage ndona kahinda ka mweri maita merĩ no matirĩ mamenya atĩrĩrĩ no miscarriage ũtoĩ nginya wĩna nda ĩyo tondũ wa mathĩna macio ma chromosomal abnormalities. Nitwarikie mathina mau? Macio ma ku miscarriage nitwarikia. Ni incompetence ya cervix muno muno mundu anagia infections kana mundu anaruta nda. Na fibroids? Fibroids ni growth na thina ucio wa rhesus factor. Twambiririe na kiria reke nyambe njire andu turathi na mbere na kwaririria na kwaraniria na ndagitari Ngechu na turathi na mbere na kwaririria maundu maria mangituma mwage gukorwo mukigia ciana tondu ni kwina ciana nyingi muno muno ikoragwo kana kwina micii mingi muno ikoragwo ina thina wa ciana makoragwo mairite magakorwo makimena maturaga thibitari makahuthira mamirioni ma mbeca no kwina mwihoko kindu kia mbere gwicokereria ni ati atwira uterus yaku no ikorwo ina thina angikorwo ni wagire infection ikigia na inflammation koguo ndingihota ku hold mwana haria hakoragwo haki hold mwana hagakorwo ni hararama mwana akura akauma kindu gia keri ni fibroids na kindu gia gatatu kia makia muno ni ati no mukorwo mwina thakame irarwa kana ikahura mwana koguo ni wega guthi guthimwo mutumia na muthuri mugathimwo thakame cianyu nigetha angikorwo ni irarwa kwina kindu muthecagwo kana ndawa cindano muthecagwo nigetha cigatiga kuruta nda kana cigatiga kurwa na ciana. Nĩ njũĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno no ũkorwo ũkĩũria tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha nake mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ akorwo na kahinda ga gũkorwo akĩũria kĩũria. Tũkorwo tũgĩcokereria rĩu kuma harĩa thĩinĩ wa incompetence. Kĩhonia nĩ kĩ? Actually ũrĩa twĩkaga ta rĩu woka kwa Better Health rĩ twĩna ndawa mũndũ atũmagĩra hĩndĩ ĩrĩa ũratũmĩra twambaga kwĩra mũtumia okorwo nĩ ũrabanga kuoha nda wone ndagĩtarĩ wa mbere mwambe mũrore ũhoro wa rhesus factor wa kerĩ mũke tũrore kana mũkorwo mũkorwo na nyamũ ĩtagwo uterine fibroids kana growth tondũ nacio no cicũngĩrĩrie ũguo ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga okorwo na growth rĩ nacio thikũ ici ti maũndũ manene to nginya wĩkwo surgery kwĩna ndawa mũndũ aratũmĩra cigathira cigathira biũ ũguo ĩko kwa Better Health ndawa icio cikĩrĩ kuo okorwo kwĩna mũndũ na cervical incompetence kana cervix yaku nĩ ĩregerete icio nacio no ndawa na actually kwĩna andũ tũ advise twakwĩra no handa ĩ hena ndawa ũgũtũmĩra mĩeri ya mbere 3 gũtigĩrĩra nda yaku ndĩkuma kana ya gũ-support cervix yaku. Cervix yaku yatuĩka firm ũgatuĩka nĩ ũgũthiĩ na mbere to term kana nĩ ũgũrĩkia nda yaku. Rĩu tũgũcoka tũgĩthiĩ haha ha ũhoro wa andũ arĩa marutaga nda na kĩu nĩ kĩũndũ kĩnene ndũgecirie kaũndũ o ũguo actually ti aba nda wĩ mwanake thaa ici ũgĩthiĩ kũhikia mũirĩtu ũkore mũirĩtu ũcio Rĩu kana karĩa karĩa mũkũgĩa nĩ ga gatano. Karĩa mũgũthiĩ kũgĩa ĩyo nĩ nda yake ya kau ya gatano. Mami wa ciana nguo ithathatũ. Itha ta inya rĩu nawe wakĩongera ga gatano no kwakĩrĩ muoyo. Na ti kuga atĩ nginya atumia arĩa matarĩ kĩhiko-inĩ matioha. Kwĩna atumia me kĩhiko-inĩ nginya ũmũthĩ mararuta nda. Yes. Macio nĩ maũndũ marathiĩ na mbere. Na matiũĩ consequences cia maũndũ macio. Wa mbere ti ũngai. Nĩguo. Wa kerĩ kũringana na society itũ ya Africa tũtiũĩ maũndũ macio. Wa gatatũ andũ aingĩ nĩ magaga ciana thutha ũcio. Na ĩno nĩyo infertility in women who had abortions previously. Atĩ mũtumia anaruta nda na nĩ ũkoraga nĩ akũra ndagĩtarĩ niĩ ndĩ high school rĩ ndĩ form 2 rĩ nĩ ndagĩte na mwanake twarĩ ndũgũ ngĩoha nda ĩ mami akĩndwara tũkarute nda kana tata akĩndwara tũkarute nda. Nderwo kwĩna thimũ ndagĩtarĩ, twambe tuoe thimũ. No tuoe. Tuoe thimũ nĩgetha tuoe ciũria. Hello. Wangeci. Yoyo. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana witũ, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, kaina gatheru kuma Kamaĩ handũ hetagwo rwa Bũrai. Kamaĩ kwĩna thayũ? Kamaĩ no kaheo karokire kuo. Nĩguo. Na ngwĩra mwena ũyũ witũ wa Kamaĩ rĩ. Nĩwe ũhũraga mburoko? Nĩ niĩ njĩkagĩrĩra Kameme TV mburoko na andũ arĩa akũrũ na arĩa anini thiaga ngĩmeraga gũtirĩ TV ĩngĩ igũrũ tiga ya Kameme TV. Amen. Na ngakena tondũ nĩ makĩnjigua ethĩ na akũrũ. Nĩguo nĩguo. Ũkwenda kũria ndagĩtarĩ kĩũria kĩrĩkũ nĩgetha tũcokerie andũ arĩa mena mathĩna? Rĩu niĩ ngwendaga kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩna nda rĩ, kana nĩ anyitwo nĩ infection, na angĩteithĩka atĩa mũndũ ta ũcio? Tondũ maũndũ ta macio nĩ njiguaga mena andũ aingĩ. Nĩguo. Na nĩguo ngwendaga njokerie. Nĩ egũkwĩra thaa ici gatheru. Thank you. Thank you. Reke tuoe thimũ ĩngĩ, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Hi, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na Kamau kuma Eldoret. Eldoret nĩ kwega Kamau? Ĩĩ kwega biũ. Ũkwenda kũria ndagĩtarĩ kĩũria kĩrĩkũ nĩgetha acokie? Niĩ ndagĩa mũtumia wakwa ĩ. Ehe. Akĩgĩa kana gũgĩtuĩka atĩ gakĩgĩa na thĩna wa jaundice. Rĩu na nderirwo anga nĩ rhesus factor, thĩna ũcio ũrehagwo nĩ kĩ? Nĩ egũtwĩra. Nĩ wanyita kĩũria ndagĩtarĩ? Haya, tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere tuoe thimũ ĩngĩ. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Nĩ thengiũ mũno Elijah. Ehe. Rĩu mwana madamu Wangeci rĩ. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Twakena nĩ gũkũigua rũcinĩ. Gũkũ no heho nyingĩ tũgĩkĩroraga ndereti yanyu na nĩ ndereti njega mũno. Thengiũ. Kũringana na mahinda marĩa tũkĩrĩ. Nĩguo nĩguo. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩrĩa ingĩũria mũthuri ũcio rĩ, nĩkĩ o meta ũguo mebangĩte mareka gũbundithia mbeũ njĩthĩ kumana na mathĩna maya ma kũruta nda? Nĩguo. Especially tondũ macukuru-inĩ maitũ, especially high school, gũkũ nĩguo thĩna ũrĩa wĩhĩrĩirie. Na tondũ nĩ wakĩmenya Wangeci witũ aciari aya andũ mathiĩte makora ikinya. Nĩguo. Matirenda kũhe ciana ũhoro gĩtaũ. Nĩguo. Kũmabundithia mũgĩkũiga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Nĩguo. Na tondũ aciari aitũ rĩu nĩ maremetwo nĩ jukumu ĩyo rĩ. Nĩguo. O meta gĩkundi ũguo mebangĩte rĩ, mena program ya gũcera macukuru-inĩ no tondũ nĩ megũtwĩra, nĩ egũtwĩra, nĩ egũtwĩra. Nĩgetha magĩthiĩ na mbere na gũbundithania na ũhoro ũyũ nĩgetha ikuũ nyingĩ no nĩ cirakĩoneka kumana na ũhoro ũyũ. Nĩguo nĩ egũtwĩra. Reke tuoe thimũ ĩngĩ nĩgetha tũcokie ciũria na atumia mahũre thimũ tafadhali. Hello, Johana. Ĩĩ ũcio nĩ Johana mwendia kuma Eldoret. Eldoret gwĩ thayũ? Eldoret gwĩ thayũ no kariũa kaingĩ kidogo. Nĩ kega. Rĩu nĩ ndagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ mwĩ hamwe. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Ũria. Mwanake na mũirĩtu rĩngĩ mangĩmenya atĩ thakame ici itihanaine rĩu icio tũraigua nĩ ũgwati rĩ. Nĩguo. Ndagĩtarĩ angiuga atĩa nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhikania kana? Auga nĩ megũthecwo cindano no nĩ egũgũcokerera rĩngĩ. Okay, thank you. Thank you. Teresia. Ũhoro wa rũcinĩ mwana witũ. Gũtirĩ na ũru. Ndakena nĩ kũhũra ĩ gwa Kamembe. Ũiguĩte wega mũno. Mũno mũno ndĩrakuona lifetime. Nĩ magikinyanaga mũno ĩgĩkaingĩra Ngai nĩ akũiguĩra tha ũmũthĩ. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. Ndĩratũrĩte thecetwo cindano ya mĩaka 3. No ndirĩ ndona. No hakorwo na kathĩna. Nĩ egũkwĩra. Thank you geithania Kirinyaga. Aya. Tucokererie studio. Tucokererie studio ngwiciria ndagĩtarĩ no ngwĩciũria icio ciothe. Ndacinyita. Kwĩna ũcio wa mbere ũrĩ kĩũria kĩega mũno. Ũhoro wa atumia magĩa infections mena ciana. Mena nda. Mũtumia nĩ oha nda acoke agĩe infections. Mũno mũno atumia arĩa mohete nda magĩaga thĩna wa candidiasis. Those are yeast infection. Wakora yeast infection ĩrehagwo nĩ yeast twĩtaga Candida albicans. Hĩndĩ ya mũndũ ũcio mwĩrĩ wake wacenjia, hormone ciake nĩ cenjagia hĩndĩ ya oha nda. Ũguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩcenjia nĩ pH yake ya njĩra ya ũciari. pH ĩgũcenjia na njĩra ĩrĩkũ? Atĩ tondũ tugaga nĩ ũkoragwo na healthy bacteria na healthy fungi na yeast cikoragwo ciĩ mwĩrĩ ciothe. Ũrĩa ciĩkaga nĩ check and balance, ciroraga ici ingĩ citikaingĩhe mũno gũkĩra ici ingĩ. Hĩndĩ ya mwĩrĩ wacenjia ũkoraga yeast nĩ cimultiplyaga mũno tondũ nĩ kwagĩa na rugarĩ. Hĩndĩ ya rugarĩ ũcio wagĩa mũtumia-inĩ ũcio ũkoraga nĩ anjĩrĩria kũruta discharge ya whitish hĩndĩ ya mũritũ, na ũkoraga nĩ anjĩrĩria gwĩthũa njĩra yake ya ũciari, na nĩ ũgũkora andũ aingĩ to nginya akorwo nĩ candidiasis nayo, no ĩyo nĩyo ĩgĩaga ĩtarĩ STI. No kĩrĩ makĩgĩaga na STIs na mũno na nĩ bata mũno mũtumia okorwo nĩ ũbatara kuoha nda kana okorwo nĩ wohete nda, amba wone ndagĩtarĩ ndũgakorwo wĩna bacterial infection cia STIs, tondũ nacio nĩcicũngagĩrĩria mwana kũgĩa mathĩna. Ũkoraga mũtumia rĩngĩ nĩagĩa thĩna wa chlamydia na nĩacoka athiĩ oha nda. Oha nda ũkoraga ciana icio nĩcio ũkoraga cirĩ mathĩna ma maitho. Ũkoraga mũndũ ũcio agĩa kana kanjia kũruta matongo ma whitish. Anjagia gũkoragwo na mathĩna ma ngingo. Ũgakora mwana araruta mahira gũkũ ngingo-inĩ tondũ wa mathĩna macio. Handũ hothe hena folds tondũ nĩ agĩire na infection iria no cia affect nginya mathĩna ma hakiri ma mwana. Ũguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũroha nda gũtirĩ ũndũ wa bata ta kwamba gũthimwo, make sure atĩ we wĩ infection free, atĩ ndũrĩ na infection iyo ciothe. Nake ũcio ũngĩ arauga ũhoro wa rhesus factor, na no ngũmwĩrĩte rĩngĩ atĩ angĩkorwo mwana kana angĩkorwo mũtumia waku ena rhesus factor tuge negative na we positive, ũcio ti ũrĩa ũtũma ũte mũtumia. Aca. Ũcio no ũndũ wa gũthiĩ wone ndagĩtarĩ, mũthimwo ũmenyeke nĩ ĩrĩkũ, mũthecwo cindano mũgĩe kana. Actually ndĩkoragwo na mathĩna maingĩ. Rhesus factor tugire ũrĩa ĩkaga tiga no miscarriage ĩcangĩagĩra mũndũ atamenyete. Cindano ĩno nĩ ĩmwe kana mũrĩtũraga mũthecagwo? Ĩĩ nĩ ũrĩthecagwo hingo ciothe. Nĩ ũrĩthecagwo hĩndĩ ciothe mũrenda kũgĩa kana. Ũrĩthecagwo hĩndĩ ciothe ũragĩa kana, gũtigĩrĩra atĩ we antigen cia antibody cia mũtumia citinahũra kana gaku, na no mũcoka mũgĩe kana hau hatirĩ hatikĩrĩ maũndũ maingĩ. Na ũhoro ũcio ũngĩkũragia ũhoro wa kana he ũndũ tũreka wa gũthomithia airĩtu, na nĩguo tũreka thaa ici. Nĩguo tũrĩ haha rĩu. No ũngĩkĩheo mahinya nĩ thirikari to ũgĩthiũrũrũke? Ingĩheo mahinya nĩ thirikari rĩ, nayo kameme nyite guoko tondũ ndĩkĩndekagia rĩ, tũthiũrũrũke na mũgithi gũkũ tũgĩthomithagia andũ na mathukuru-inĩ na kĩ. Actually it's very important. Gũtirĩ ũndũ mwega ta wa kũgirĩrĩria. Ithuĩ kaingĩ tũkoragwo twĩ mwena wa kũrigita. Ta rĩu Better Health woka, onokorwo nĩ tũgĩtaraga andũ, no tũtaraga arĩa mokĩte. Kana rĩu magĩtigwo ta tũtirĩ na mahinya ma gwĩthiũrũrũka. No hĩndĩ ĩrĩa mwathani agũtũteithia na njũĩ thirikari nĩ ĩkĩrora maũndũ ta maya, ĩngĩtũhe hinya ũcio wa gũthiũrũrũka tũkĩraga andũ na kũ-sensitize ũhoro wa ciana cia thukuru kũruta nda na kĩ, maũndũ macio tũkũmeka. Na nĩho rĩu hau tũrĩ thaa ici twarĩria ũhoro wa abortions, ũguo ĩkorwo ũcio ngwendaga tũkĩarĩrĩria hau nĩ haha rĩu tũrĩ. Ũguo ĩkorwo hena tũirĩtu na actually ũcio nĩo kahega mũno ciana cingĩte thukuru, mahingĩte thaa ici me mĩciĩ. Na nĩndamĩatha hinya maratũrorera ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, wĩ mũirĩtu na actually to wa secondary nginya 8 nginya 7 na 6 nĩ mararuta nda. Wĩ mũirĩtu wĩ hau mũciĩ nĩ woha nda, tafadhali kaba ũgĩte kana, kaba ũtũre ũconokete nĩ kũgĩa kana nja ya kĩhiko gũkĩra mathĩna marĩa maumanaga na kũruta nda. Actually ndũngĩ compare atĩ nĩ waco atĩ kwa nyina wa ng'ania rĩ, mwana wake araciarĩire mũciĩ. Aciari matakĩendaga ũguo, matakĩendaga gũcambio, ĩtikio mamathecaga cindano cia aciari. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, ĩ side effect iria ciriumana na mũndũ ũcio aruta nda nĩ wathũkia future yake. Mwana ũcio arĩa manjĩraga kiriniki tondũ moka harĩa Kayore, na ngwĩra mũthenya ũmwe ũka harĩa Macimba. Nĩ ndĩũka. Onokorwo nĩ ta rũciũ kana mũthenya ũkona time. Ũke interact na atumia tondũ atumia nĩ mokaga mũno, tondũ hau no tũgĩcũgĩra mũno. Waria na ũmũrie atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ private, ĩyo private mwĩrĩ-inĩ waku. Ũmũrie nda wewe nĩ waruta nda. Ũgakora arĩa othe makorwo hau ndigwĩciria wakwĩra ndarĩ aruta. Na nĩ hinya mũno ũkore ũtarĩ waruta. Kũringana na research yatuĩkĩte tũrauga 60% ya andũ othe maronana kĩmwĩrĩ matagũtũmĩra njĩra cia gũbanga ũciari nĩ mohaga nda. Na makaruta. 60% of them nĩ mohaga nda. Harĩa acio mohaga nda andũ 60% rĩ, arĩa maigaga kana kau nĩ only 15%. Oh Lord. Acio angĩ makaruta. Acio angĩ kũruta marutaga. Haya. Mamĩtũmĩte tarĩ njĩra ya gũbanga ũciari. Ta rĩu rĩ, reke tũgũrũ kũrĩ kĩũria kĩngĩ tũtanacokia nĩ ũcio wa cindano ya mĩaka 3. Ya, ũhoro wa cindano rĩ na family planning na nĩtũkũmĩethera mũthenya wayo rĩ. Twarĩrie ũhoro wa family planning tondũ mũno mũno hormonal contraceptives cikoragwo na side effect nyingĩ mũno. Ũkoraga mũtumia nĩ athiĩ harĩa thibitarĩ nĩ athecwo cindano. Ũngĩ nĩ ekĩra implants, ũngĩ nĩ ekĩra icio ciothe koiro na kĩ. Ndawa icio ciothe ũkoraga ciĩna hormonal. Ũguo ũrĩa ciĩkaga cirutaga progesterone, cikahenia mwĩrĩ waku atĩrĩrĩ, we mwĩrĩ waku ndũraruta progesterone cia kũigana, ũguo we ndũgũbatara kũruta. Wanyita? Ũguo nĩ artificial progesterone wĩkĩragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũguo mwĩrĩ waku ũkahenio ũtige kũruta progesterone ingĩ tondũ wĩnacio, tondũ nĩ ũhetwo. Ũguo ũgakora mũndũ ũcio nĩkĩo atarohanda. Hĩndĩ ĩrĩa wa withdraw contraceptive ĩyo rĩ, mwĩrĩ waku ndũkoragwo ũmenyerete, no nĩ confused, ndũrutaga. Rĩu ũthiĩ ũkerwo ndagĩtarĩ, matumbĩ maku nĩ magĩire heho, tondũ nĩ matuĩkire dormant, nĩ maremirwo, nĩ ta ũrĩa ũngĩikara stagnant kahinda karaya. Watua gũthiĩ nĩ wonaga ndũkũhota kũhota, tondũ nĩwatuĩkire ta mũndũ mũlemavu. Mathĩna macio ũguo nĩ ũkoraga atumia aingĩ mationa kahinda ka mweri mathecwo cindano kana matũmĩra ndawa cia gũbanga ũciari, na angĩ makona mũno. Ukwira ukora mwiritu arakwira ni ndagitari kuma ndathecwo cindano ndi ndagukura ona kahinda ka mweri kuma mweri imwe nginya mweri 30 ungi nake onaga hingo ciothe spotting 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 all the time, na angĩ makagĩa heho rĩa ndacio rĩa mutumia rĩgacoka thĩ. Ukora mutumia nakwira ndagitari ni ndiroragia ibindi ici ciũkaga TV-inĩ ũtukũ ngore mũthuri akomete, ndangĩenda kũigua handũ, ĩ tondũ nĩagĩire heho mũtumia ũcio. Ũguo rĩa ndacio rĩake rĩ thĩ, gathĩna twĩtaga female sexual arousal disorder, na mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa ndacio rĩake rĩake ũmenye nginya ciana gwake mũciĩ kuoneka no thĩna. Rĩu ĩyo nĩ topic ĩngĩ different tũgũikara thĩ twarĩrĩrie. No nyende tondũ nĩ wakĩgweta rĩ, no nyende ũtare mũndũ atĩrĩrĩ, kũringana ta ndagĩtarĩ rĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ njega mũno ya gũbanga ũciari ĩrĩa njega? Wa mbere ingiuga tũtirĩ tũragĩa ciana cia kũigana, tũtigĩte ciana cia kũigana. Mwathani nĩakoragwo abangithĩtie mũndũ ũciari atĩ thikũ cia mĩeri ya mbere 6 hena kĩndũ twĩtaga lactation amenorrhea, atĩ atumia aingĩ mationaga kahinda kao ka mweri mĩeri 6 ya mbere. Ĩyo nĩ family planning ya Ngai abangĩte hĩndĩ ũrongithia exclusively ndũrona kahinda ka mweri nĩgetha ndũkohe nda. Nĩgetha wa kũrĩ andũ mohaga mena kana ya nĩ kũrĩ mohaga, no nĩ kũringanaga kana nĩ ũraona kahinda gaku ka mweri, tondũ within that 6 months okorwo nĩ ũrona kahinda gaku ka mweri ũmenye homoni ciaku nĩ cirathiĩ na mbere wega. Ũguo no agwo ũbanga ũciari hĩndĩ ĩyo. No rĩu njĩra ĩrĩa njega rĩ, nĩ kũrĩ gwĩtara thikũ. Ĩyo ya gũtara thikũ. Tondũ hormones. Twaremwo. Mwaremwo nĩ ĩyo rĩ, kwĩ ĩngĩ twĩtaga withdraw. Twaremwo. Tũtũmĩre contraceptive cia CD kana condom. Twaremwo. Mwaremwo mũke kwĩ ndagĩtarĩ amũtare. Actually ona no cirĩa ona gũkĩra andũ magĩa thĩna though koiro ti njũru mũno tondũ ti hormonal. Ti hormonal. Ti hormonal. No rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, ndũkambe gũbanga ũciari ta ng'ania, thiĩ wone ndagĩtarĩ ũbangĩrwo ũciari we mwenyewe, amenye nĩ ĩrĩkũ njega nawe we mwenyewe. Na njoke nganie airĩtu arĩa maratũmĩra gatawa karĩa ka e-pill. Ĩyo emergency pill nĩguo ĩtagwo. Ĩyo ĩtũmagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa only wĩ hatĩka-inĩ ya emergency, mũndũ ũranyitĩtwo kĩa hinya, mũndũ ũratũmĩrĩte mũbira ũratũrĩka, kana maũndũ ta macio. No ti atĩ ũnyue ũgũre gatawa hwaĩ ũgĩthiĩ kwĩ boyfriend yaku atĩ ũkanyua rũcinĩ. It's very dangerous na atumia aingĩ nĩ maraga ciana. Reke tũkorwo tũkĩrora feedback andũ erĩ kana atatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ kũbanga ũciari. Na andũ erĩ kana atatũ reke tũrore SMS na nĩgetha tuone andũ marauga atĩa. Andũ nĩ njũĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwaranĩria na ithuĩ twetereire twĩkĩrĩrwo ũcio nake akauga kawĩra kutoka Meru Wageshi. Salimia daktari ni wageithio. Nimeolewa almost 1 year na sijawahi pata mimba hadi ilibidi twende hosi na bwanangu na kukasemekana hakuna mwenye ana shida kati yetu. Daktari aniambie kama nitawahi pata mimba tafadhali. Ni kawĩra kuma Meru. No aigua kĩũria kĩu. Mũndũ ũngĩ nake akiuga, I miscarried when I was 6 months pregnant. Nikaenda hosi na nikaoshwa and now nimekaa 2 months without getting pregnant. What could be the problem? Daktari ni wanyita kiu gĩa kerĩ. Huyu nake akiuga, mimi niko rhesus negative blood group O. What if my husband is blood A or B with rhesus positive? Ni wanyita kiuria daktari. Daktari, na kama ni infection ya uti mimba inaweza toka? Ti uti na UTI. Oh, UTI. Mimba inaweza toka. Niko na mimba ya miezi 5, nasikianga wakati mwingine tumbo ikiuma hapa chini. Nilianza clinic lakini nilipimwa nikaambiwa sina infection, ati ni uzito wa mtoto. Haya. Wageshi, mimi niko 15 years na sijaanza menstruation. What is the problem? 15 years na sijaanza menstruation. What is the problem? Wewe nake kiu nikio kiuria. Tumetaga primary amenorrhea. Primary amenorrhea nĩ mũirĩtu ũrĩa wakinya mĩaka teo atarĩ arona kahinda ka mweri kana yambĩrĩria kana offset ya kahinda ka mweri, na kwĩ nginya mathiaga nginya mĩaka 25 na 26. Ũcio mathĩna ma hormones na nĩ thĩna angĩrigitwo na agĩke atĩa na akĩhone. Secondly, nĩ gũkĩrĩ mathĩna mangĩ ta mutumia wanagĩa tocio woria ũhoro wa rhesus factor na nĩguo twakĩarĩrĩria okorwo mutumia waku mũthuri waku nĩ positive, just go for an anti-D kana ũthiĩ wone ndagĩtarĩ mũtaro makĩria. Ũcio ũngĩ auga ũhoro wa UTI ĩyo wambĩta UTI. UTI nayo rĩ nĩ urinary tract infections kana nĩ infection ciumaga na njĩra yake ya mathugumo. Ũngĩona mũtumia nĩ anjĩrĩria gũthiĩ kahinda ka kahinda kanini akaigua nĩ aigua gĩturwo thĩa twĩtaga dysuria, nĩ araigua akĩigua ruo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrakomania na mũthuri wake, nĩ ona discharge irauma, nĩ aturwo nĩ mũgongo, nĩ aturwo nĩ nda ya kĩanda kana pelvic pain, agwo nĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha ambe amenyeke nĩ infection ya mũthemba ũrĩkũ. Ningĩ ũcio ũngĩ nĩ ũria atĩ amiscarriage na rĩu nĩaikarĩte mũno ndarĩ arohanda. Mathĩna macio monekaga na ũndũ ũmwe na andũ arĩa marutaga nda. Actually andũ aingĩ arĩa marutaga nda thaa ici arĩa mara complain ũhoro wa kwaga ciana no mathĩna ta maya. Ũgakora hĩndĩ ĩrĩa wa miscarriage rĩ, hormone ciaku cirebangĩte gũ support mwana for 9 months na rĩu nĩyakinya mĩeri 3 nĩ ya disrupt kana nĩ yagĩa na disruption. Ũguo ũrĩa gũthiaga na mbere rĩ, ũkoraga hormone ciaku cituĩka confused. Wa mbere mũndũ ũcio akwĩraga ni kuma nda miscarriage rĩ, ona kahinda gakwa ka mweri ndionaga. Kana ũngĩ agakwĩra ni kuma nda miscarriage rĩ, nyonaga kahinda gakwa ka mweri hingo ciothe tondũ hormone ciaku ciagĩa thĩna. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kwamba gwĩka rĩ, nĩ gũcerera ndagĩtarĩ ũrorwo nĩ hormone irĩkũ cina thĩna nĩgetha ĩkwo kĩtagwo kũbalance kwa hormones tondũ ĩyo ĩtagwo hormonal imbalance. Ũguo nĩ mathĩna mangĩkĩrigitwo na mũndũ angĩcoka nyingĩ akorwo wanahika na hakĩrĩ kaũndũ gake kana ũngĩkũrĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ mathire thibitarĩ na mũthuri wake erĩ magĩthimwo makĩona gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna, nĩ magũrũ kwamba kũmenyeka atĩrĩ mathimirwo kĩ mũtumia maũndũ marĩa mangĩtũma age kuoha nda rĩ, nĩ wambe kũmenya nĩgetha wambe kwamba gwĩka ultrasound. Ultrasound nĩ mbica kana scan ĩrĩa ĩroraga thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana na ĩkarora nginya cervix yaku kana ĩna thĩna. Kuma hau no ũthiĩ ũrorwo ĩrĩa twĩtaga HSG. HSG ĩmũrĩkaga mĩkiha ya ũciari na actually ũndũ wa gũkenania nĩ atĩ mĩkiha ya ũciari ĩkorwo ĩna thĩna thaa ici to nginya wĩkwo surgery, nĩ kũrĩ ndawa cia kũhingũra mĩkiha ĩyo. Haya, thirdly no ũthiĩ wĩkwo gĩthimi kĩa hormones, ũthimwo kana hormone ciaku cina imbalance nĩgetha matumbĩ maku menye kana mena heho nĩgetha ũmenyeke. Nake mũthuri, athuri nĩ magĩaga mathĩna ona macio ma kwaga mbegũ cia ũciari. Ũguo ĩkorwo mũthuri nĩ athimwo one kana ndarĩ na thĩna wa mbegũ cia ũciari rĩ, kana mbegũ ciake cia ũciari nĩ njega rĩ, nĩ tũrora kĩndũ gĩtagwo pH ya mũtumia. Tũkora atĩrĩrĩ kwĩna environment njega ya mbegũ ya mũthuri gũswim gũthiĩ, tondũ tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mbegũ ya mũthuri yauma rĩ, ĩthiaga ĩkĩ expect gũkora handũ hega kana handũ hena maĩ ma gũcikua cithiĩ nginya fertilization. Mangĩkorwo maĩ macio ma mũtumia kana fluid ĩkoragwo thĩinĩ wa mũtumia nĩ ndũrũ mũno kana ina pH yũragaga mbegũ cia mũtumia cia mũthuri na makaga kana na ũkora mathĩna macio magĩthiĩ na mbere. Ũguo mathĩna ma ũciari no nginya mwambe mũthiĩ biũ kwĩ ndagĩtarĩ in details mũtanamba gũkua ngoro. Rhesus factor kũrĩ mũndũ woria angĩkorwo ndiũĩ kana mũthuri wake nake no ĩcangĩre. Ndacokio hau naho rhesus factor rĩ, njugire mutumia wa negative nĩ mena mũthuri wa positive kana gathia gũtuĩka positive. Rhesus not positive mũkingo tondũ nĩ wega clarify hau andũ aingĩ moe positive nĩ mũkingo, aca nĩ rhesus factor icio nĩ protein ĩyo tũreta rhesus factor mathĩna ma blood group. Kũrĩ kĩũria twatiga ciũria nĩ ũcio nderwo ciũria nĩ nyingĩ mũno ciũkĩte no tũcokie kĩmwe kĩa ũcio auga nda yake yaumire na rĩu nĩ mĩeri 2 ndarĩ agĩa. Haya tugaga atĩrĩrĩ wa mbere ũngĩ miscarriage nĩ wagwo nĩ kuoya time yaku ndukambe kwĩciria kuhanda immediately. Amba wambe umenye nĩkĩ kĩratũmire nda yaku yume nĩgetha kuma hau ũhote kũmenya ũkwamba ndĩkaume rĩngĩ. Na nĩho ndĩrĩa njugaga atĩ tau harĩa hambete tugaga tũtaraga andũ aitũ tũkamera atĩrĩrĩ hĩndĩ ya wohanda ya mbere rĩ na nĩ wohanda ya kerĩ rĩ, amba nda no cirauma rĩ, amba rĩu ũthiĩ ũrigite kĩhumo kĩa nda yaku kuma. Amba ũrore wa miscarriage nĩkĩ, okorwo nĩ cervix ĩrigitwo na okorwo nĩ fibroids ũke ũrigitwo na nĩ cigũgĩthira. Haya tũkũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mũrĩ o Macimba, tũrĩ harĩa Macimba hau nĩho Better Health ĩkoragwo na njũĩ andũ aingĩ nĩ magĩcerete ho na magagĩteithĩka na makĩnjĩra hena maitũ ĩ kũrĩa Lanet Nyina Shiko ndamũgeithia mũno na ndĩmwĩre ũcemanagia nake rũciũ oka rũciũ oka rũciũ Naikuru harĩa Carnation nĩho ndindaga mũthenya wa rũciũ. Rũciũ wĩ Naikuru? Ĩ hau Carnation yoka rĩ nĩoka na akĩndehera gĩcogo angĩkorwo nĩ akĩiguĩte wega ndwĩrĩ ngagĩkena. Na arĩa magũkĩenda gũkĩrigitwo mathĩna macio mothe na mangĩ maingĩ no manjere clinic cia Better Health tũkoragwo twĩtagwo Kayole Masimba stage. Wakinya stage ya Masimba gĩbaũ kĩa Better kĩ hau tũkoragwo ngoroba ya kerĩ tũhingũraga Monday nginya Kiumia na nĩ ngoragwo kũu hingo ciothe na ndagĩkũria tũkoragwo twĩna branch nyingĩ mũno ta Kawangware. Ndiũĩ kana nĩ Kawangware? Nĩ mũrango soko hau ũguo rĩ hena Better Health tũkoragwo ngoroba ya kerĩ kũu nĩ Monday nginya Kiumia. Na andũ a Thika ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ ndĩna mũcemanio na andũ a Thika on Thursday wa kana Thursday harĩa etagwo Rwambogo ũcemanie na andũ a Thika hau twarĩrĩrie ũhoro wa maũndũ macio tũrarĩrĩria na secondly twarĩrĩrie ũhoro wa ithimi tondũ andũ aingĩ moragĩra ithimi hau nĩho andũ aingĩ moragĩra. Rĩu no makĩnjethe Facebook njĩtagwo Ngecũ wa Mbũi wa arĩa Ndacũ. Hena show tũkoragwo nayo hwaĩ-inĩ ũmũthĩ Kameme FM. Kuma thaa 4 nginya thaa 6 Rĩa mũndũ ndacũ. Rĩtagwo rĩa ndacũ Monday. Tũrageria rĩu ũhoro wa thuri na atumia na kĩhiko. Thank you mũno. Thank you. Ndagĩtarĩ, Ngai wa muoyo akũrathime rũciũ Naikuru na Kayore Masimba na kũu guothe. Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ ndakena mũno. Thank you mũno, nĩ thank you mũno mwĩroreri. Ngakĩoka nĩ twa ndagĩtarĩ nĩ atũteithia harĩa tũngĩhota, na angĩkorwo no ũkorwo ũkĩthi kwenda gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ, no ũthiĩ ũmuone, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, thĩna wĩha wa gũkorwo ũkĩoha nda, na nĩgetha ũteithĩke, nĩgetha ũgĩe twana naguo mũciĩ wanyu ũgĩe na gĩkeno.